origi tukamugeithia rucini muno umuthi ni Jumatatu na no muthenya turaigua njamba wira na no maandamano na wakoni mukunda gutweka justice mwaura no thie wire the kinganga thate ne dola manoka guku magoka Kimuri magoka Kera na magoka ya Kera na Kinganga muthondeke kuria andu mari demonstrate wakone Uhuru Park Kero akatweka ona no gugathetwo wakone Tanyeri na Kiambu mundu aigwa gutinda kuwa gitemenga na tohio agatinda na ndarama na minduru ano gakainuka kaza maiko kahura menyonyo yake ku tondu ri democracy yaku ri ndu no democracy yako ndu wagiria haria ngugera tondu nweka maandamano leo na itanagithie gwika maundu ugurio na ndirio ndakinya ngugeithio muno ni nyina ndiri ni ndaginya kanyugo wa mbui ni ndageithika ati ni arakwirorera muno njiragwo ogwe ona ni Saturday ndetumirwo ngeithi ciaku nyingi muno kuma Kirinyaga ira irohoro Kirinyaga makinjira ni matwirораgira muno na makiuga turaruta wira mwega ngima hau yuka ngirugama ngikerura handu no nginya haria ndakerurire ngikora grupu ya nene na muno mareita Murata Fraternity kuma kuria Kenya makinjira nao ngugeithie muno matongetio ni Engineer Simon na Jack Budia na Loyo koragwo hau mokire kuma kunene muno makinjira no geithie ndeitu kimera ngeithi no nginya nginya ndagereka na ira ndiwageithirio ni Dr. Kinothia Jenga akwetwo America miaka 19 no riu ni acokete riu ajirire ngithiaga St Peters haria Rwakari tumathina turia twathuri no akurore urologist na ekete internal medicine na amwaura mwacoka mbuke he kaundu ninge mungeka muharirie uria andu aria mena nja megucoka bururini expert maraona thei kure head brain ya gucoka wakonta ndagitari kana engineer megucoka ate marakora kwina stigma gwe to maundu tolitu ni marona wage no mobingar try na ke kuria King'ang'aira muthenya wa ira Dr. Isaac Karaja twaragora goho wigie healthcare kuratwikire wathi no nginya hutio ni ndagitari no kete ndagitari maikarage uguo na giti uguo agathiuruka uguo ni agabati kuhutia diagnosis 75% tameriko gevito uragio muruguru uragio ni wakiri ni akuhutirie acha watuero ene geriganiro Captain Joan Kimani na ona seragiro oya flights yake cia after Kimori twarikana udita gatege tondu kuria ngai aratutwara no gitu njage na ndege traffic ici ngai nenda gutwehereria glory to glory umuthi na no turatanya uria wari speaker kuria Laikipia na no mubunge wa kuria Laikipia West Muthuri Patrick Mariro ni aguka no umuthi tukiaria horo wigie bururi we ha state of the nation twiku na twena mheshimiwa Isaac Mwaura ni senator tena mundu ajirire ati you are very strategic no na yate wake giants angi nduguranga iguru wao no to twike giant we wiki iria roria Kimuri inoroti niguo hau mundu ndi ndake na muno niguka guko Kimuri na kipindi giki twari horo wa manike roragiro ni andu ingi muno na rimwe ndigagwa andu meroragira meku tondu tikameme gukua uthio githikagiriria koguo ni ndakena muno guka guko andu aria othe aria maratu twirorera kuria kuothe makiri na mundu gwitwo Ndiritu nie no ndigane mundu ni akiganaga rimwe na akona ati gwitia na kwigana ni ngoretwo ino nyitete andu moko na magatuika kindu ona amwe riu ni ambunge angi ni ma speaker angi mararugamire matina hituka angi ni ma MCA kwanza maigana ona wara muri kunyita ndu ukinyita maiko
wewe urona kana urugame kwa nyukeni ekane kwa nyukeni kana mathira ingekaro kama wewe unaona ni wanyihia kioneki gari yeye toke ujire I domesticate myself aterere undu ria thomete ni siasa na niwe kwa horo wa mari to ni ko tugithaka national politics pio na nikio rakiuga ndagicunje no wega ni gwako na miri ni ndukagikorwo wiri raini urorero uguo no niwe goka kimenyaga ujizio tondu andu aingi ningi riu to nginya ningi ukirugame ogituka nginya turenda kuhanda mete billion imwe thi wa I can serve humanity na no tuka nginya CS kana PS kana MD hado kana na ambassador to nginya uthi riu ni hindi wanga no roho wa ngai uri ha thank you muno senator tukenagio niwe Senator Isaac Mwaura ningi mheshimiwa wagoire wa wango roho kwa mani yogoka mudhuri Charles Munyui na wakiri karibu sana nda kuri ndugagithia kundu laki huda muno no karibu sana thini wake muri Inooro TV ali photoshop yo ni bishoro ni ya Facebook yo ti yakwa ne andora mathare nyendera wega ni thengi muno kimuri ni muraruta wira mwega muno to be honest uguo mheshimiwa uga senator kimuri yatuikire ru nitumakinya andu macero kuma nyumba no wega na angi magikorwo late night kure ria iragituika ni racokerwo na tukirio gutiko tuthiete andu akiamba magithike muno Kiambu muthuri wetagwo Fred na ajiri ndimugeithie na mena Ben Kariuki makorwo handu hetagwo Queens yani mwe haria bypass na tata umwendete muno wetagwo Auntie Priscilla ro kuria Ndenderu ini ageithike muno haria na ngigutuma kure tone tutigutinda ule bicaini yakwa na nigucio nake ni arona riu ni igua ndina ndumiriri na nwi ndikire muthuri ni gukinyia kiama ne wega umwire ya twirega ine digari kemuri no riu nkoragwo kemuri ni twachohagia jogoma ne otithret na ndo kirere ndo kire indo cia ndo uikara na cioro ugu kaithia go mwire agutume haya karibu sana Michael asante asante muthenya umwe turenda kurora bururi uwe state of the nation haria bururi witu ukinyite na maundu maria tukoretwo twinamo isa kaida taikonene kuria Tanzania dati ya maundu matiganete kuo civil society ya kuria Tanganyika nayo nirauga muthuri ugwitwo Magufuli ati nyakinyete handu na marona taenda ucenjia gatiba koguo kaingi tugiciria ati no Kenya kwina maundu ono Uganda na ku Uganda mundu arakenda gutuika president wa mwisho wathi na civil society kuria drakorire iharagiria rungu tondu waumira hanini uguo yona ini ndio kanyoni wa ng'ethe guku atira mwini eciragia roke studio aroruga munene aroruma ng'ane kuria waina uguo ni maracoka makamakio muno ni mwanake ati no okire na rumane na korwo agithio guku Nairobi kigeithagia rumi ari angi Uganda aria mararegana nyumba cio irahurwo na grenade hena umwe wa kuurari Tanzania akomenta na Nairobi hospital mobunge Nairobi hospital something na kurikana nake Rwanda mutumia uria ni agiririo kurugama kiama kia opposition na ke president yake hota na kindu anga 99% anga ni muikie ngono uthie kuria Burundi chief justice atigira itua airport akiora akimuya the hitivirie Pierre Nkurunziza tago Peter Nkurunziza ugrora Kongo nukurora ugoro Mugambe Joseph Kabila uthiurore Shumari region hino nyata turauga na aige okuria wathikiriria mundu urakohe horo wa Kenya akuragia hihi ni mukoragwo mugicokia ngatho ni bururi uria mwenagu hihi ni muiguaga mukenetio ni bururi uria mwenagu anene othe akuma Tanzania aigiao mathondekagirwo haha Nairobi hospital tondu thibitari cia guku ino hoti ucio ona kaundu kage kuratukaga matiraigua mena ugitiri wa kuigana guthondeka thibitari ciao tondu aikorwo hihi ni tondu wa tihio ni tondu wa kuregana na thirikari na thibitari no cia thirikari ukora kaba mora
the for riwe magate ko kutula democratic space no ugakora maburi mamwe tabacio me haria twari 1992 2002 kene hede na maroka asanti niguo tufiako no ithe twakiaria tondu tukiregaine tukimenye muno ndu tukiregaine muthenya umuthi twenda kurania bururi wiha ni ndona thiini wa magatheti na press conference iria NASA makoretwo menacio maraugire riu gukorwo kwina migomo igukorwo maita matatu wiki mirorongano na maita matatu mirorongano igukorwo maita matatu wiki Jumatatu, Wednesday na Friday ni makiheanite marwa macio ona kwi munene wa borithi guku Nairobi. Nyingi twacoka tukaigua nake mundu gwitwo Raila Odinga, mheshimiwa Raila Odinga, nake gwatuika ni kuma bururi-ini akorwo agithie na kiuria kinene gikoranio tiriri na niho hihi turenda guka tuige twanjiririe no horo wa watho ati Honorable Raila Odinga ni kuratuika ni guthie UK ena tua ciganona cikumuria kindu wiki ithatu na githurano ni guka kiroka. What does this mean? Urauga ni kumaanisha ati thiini wa bururi uyu ni kithurano arorirai na ni he handu gatiba igukorwo ikiingirirwo ikana ni ati Raila kiagacere tondu ne guku kana atari guku na kabari atari guku tondu ndaragika campaign go press conference na press conference gutiri handu gutagi mikiro na Britain no gike press conference no horo wake watho ni ati we ni candidate tondu gutikira ati handu arerwa okiacokie maratathi kana kindu tocio itua ria igoti ria githurano gicokerwo na gicokerwo kuringana na observation ira yekitwo 2013 na ABC ikiwerera kiuga riu gucokerwo ni andu eri ndio ya ukoti igoti ni agikienda gwikirwo horo-ini ucio koguo kuhorora iratari haha ona ngikara na kuria kinya githurano gigatuika ni giake ni gikwo no ahuruke na ku kiria tageka ndagekihurira kura akonera akenda gukorwo githurano-ini kura yake ni ageka atia na hiya andu aria magithiite nao no horo wa githurano hatire handu ra affect ni Raila gukorwo atari guku gwiciria kiuria kiria kinene ni atiriri uhoro ucio arauga utige kugithurano gacoka gatuika gathiri mathie kwaria nao na mathie kwirana atia na mathie kubanga atia muno atiga guku gugithie na mbere ni mibango iri kwibangitwo guku itigo githie na mbere niguo uga atiriri ni ona maundu macio magikika diari kundu kuriku diari kundu guku undu gituika muthuri uria ni agerwo ngero na yora ari Tanzania no wote kuga atiriri ni handu ho na ri yake handu akuhe na mundu uriku ucio ndingimugera ngero gwicia maitho macio ni mutwagwo no guko tukihingura tuyurie mundu uyu uri agithiire atiga guku muno ni guku na tiga ku guku atiga kuhana atia namba 2 athi gucemania na marathie kwira na atia undu wa gatatu ni ati na gwiciria how observation yo bwana Mwaura tondu bunge ni murirora ona tukimekira tondu na riu ni one of the proposals cia kwa mendo thini wa election amendment iria tureka observation yo atwikire ati githurano giki no gitirio ningi kungituika mundu uria maundu meri kungituika mundu ni akua candidate kana mundu eherie candidate eherie ta candidate wa kiama tiati eherie matirenda githurano candidate wa kiama na sana yaje kata ODM ni yaje kata ugirora article 138 hatire handu yaritio horo wa kuyeheria kugo jaji ya Supreme Court ya 2013 ndio kule mokire makikiro horo wa kuyeheria observation you get katiba yugete mundu agikuwa ni githurano kigitirio we candidate kana we munini wake article 138 no rumakihe na observation ile maigire to gucoka na mwana to kuhera horo wa article 140 tucoke tuthie 138 na ni maundu meri mundu eherie ta candidate no ti weherie ti ugewe ndurenda githurano president no gutuika declare de wika no gugaru ati andugusha to gucoka twari horo ucio tondu na kakesi ga corona tutarakarora muno na tukeria merit kana demerit ya yori no kiu outcome to no ikiye hore au kota agituika na tuka candidate ayo orders acoke no atirie githurano thiko 60 agwane heria kiama gya kikirenda gwikira mundu ngiri kana ndu tocio ri no maheo ningi kaida gawe ni observation niyo tikatiba hiyo ni observation ya 2013 yake ya Supreme Court ko ni kwende maririo gwikwa ma review observation hiyo tondu na nira he complication for no good reason no Raila reke yathi agacere mucianitia gasi atarakenda kunywa atigire andu ake na agicoka no agikora no gutagithie na mbere na maundu mano ndirahoya Ngai andu matige iyo timego muturona icio ti demonstration ira cietikiritio thini wa article 37
gutire mundu ugite uthuki indo cia mundu gutire mundu ugite ukorwo na mahigo ugika demonstration gutire mundu ugite kinya unegenere andu na njira iho kinya ukagiria meke ora mareka ucio ticio twarwagira na muhorani uyu uguo twarwagira andu gukorwo me peaceful ona no muikare thi handu uguo na thio the muone no reli kana tumia ni moka na maikara ha Uhuru Park na maikara uguo and the world listened nikio tukinyete haru tukinyete yes washibwa mwaura aige makirora mwena wa political divide makarora ati wanasiasa yale na marora hali ya burudi yule na mathikiriria makona igithurano giki nikio ire thikunyiti muno burudi umukaigwa ta wina kieha na ringi ukona burudi togagaire na kiuria kiria kiroka kinene ni atiriri ni hari kanya ati inyuothe mwena wa munyangadiro na mwena wa Jubilee no muikare ndi mwananirie kejuge ohoro wa mbere ni kuga ati Raila ti hinde anathie kwena hinde athiete agithia gikara mieri 3 na okire na kiundu gitagwo saba na gwiciria riria okaga ri okaga ena muoroto ati no agarure thirikari na ni ukuririkana afuasi yake magituka very disappointed Karojo akiugaga ati ona ni akuite muringiti magakome Uhuru Park matiage komire anyway na makiuga after 60 days neme kwanirira maundu na mundu gwitwo Peter Karuma ekunjira ati we niwe wacorire maundu maria mandikite 13 kwa matiari na agenda ndenda gutitirithia hau matiari na agenda no gitumi tari ungiuria andu aria marandamana right now Mike andu acio na mati marandamana niki tondu wa mbere Chiromba gutiri handu onekete na mahitia isi sireto irreducible minimum ne irreducible maximums to tisia litigihoteka gwikika Raila ndumuonete agithi maandamano gutio na itari mo adamanete ona titoria athia hinde ya ibisia gaikarira bara niki tondu ndu matio ndu mwana ni gwenda kumwirwa muthi Raila ni mundu wiguoya muno guoya muingi muno hau guoya ni ari guoya no kanwa ni akeragia no tondu ni arehereirio security riu ona na security ciake na ni kurika nginya hinde ya IBC tena wana ni maguthite ngari gicicio gikake makiuga maundu mangi riu in short ndenda kuga atiriri haha guti uhoro wa ati guikara tondu twanjia kuiga ati uhoro wa kwaraniria ni gwitikira uria Raila arenda turaraniria ki kai ona Bible diugete andu matuithanagio cira andu maikia miti riu ri akikorwo kura yaku na yakwa ndingituithania cira ri democracy yeku ndungikiuga ati democracy yeku ati ni andu kwaraniria na hindi tuthiite githurano ika mundu ni aramenya ndekwenda guthie githurano-ini ni aramenya wega ni ararusi ground no no andu ma defectate na thengio muno asa no mara ni kuigira Jubilee na ngeigi tondu andu ni andogu kunoga ku tukorwa Mombasa nitukwari ona cia Mombasa tuone riu ri arakiona riu ri ni onake ni oni acinditwo last time tondu in actual sense Mike ni urona nginya Supreme Court ni ta ya tuire cira na maratathi fake tondu maratathi macio mali cibirwo mweri 20 makihoro muhuri wa 18 unaona riu ri in short ndenda kuga atia tungikara thi tutuike ati riu Raila na Uhuru ni mararaniria riu ni thirikari iragayano tondu turakiaraniria kuga atia riu ri na ni sorry kuwa ugo TV nino one of them must go down there is no option either Uhuru arogamia thane bururio na niguo tukwenda taruriri na thutha wake ta jeshi yake kana Raila thane uria tutangienda kuigwa so Uhuru must finish Raila ino ri ni power struggle tutigere kuhenania haha ti kanitha tu turahunjaniria tari ndi muhono kumwathania gwacwo riu no ni power struggle maura teketa kuria ekiugo ngukurorete muno kiuga oiga Raila ni ari guoya agicoka kuga aremirwo gwika kampeni tondu na fitina yanyu ni mwamwehereire security ri akire mwone gwika kampeni ri mugeka atia kiuria number 1 number 2
matireka campaign ugora mweri nyanya mwigaga mukahotana na 70+1 tukibura ikikinya 70+1 no okay we are about 50%. Matieka campaign mwekire mishemanio 600 mekire mishemanio 400 wathio Supreme Court akihotana tuturie ni atiriri ni atia oi tono waga na defections ni nyingi no ni atia hihi oi mutoi tuno kire ndagerie kuriuri wa mbere security ario nayo tondu ni atigirwo thigari igiri ona nie ndi mubunge goragwo na muthigari umwe koguo nake akiri security ya presidential asa candidate abati kwa thigari cigana no guo no riu ri we mwene ri ndungikorwo ati urahe thigari national thigari gathie maandamano against the government yo aria nao mamekite atia maramadika hau ona we ni ukuona happy no ni hona tangiga na kigwatio hau ati ni mwehereirie security nikio tagia turakerirwo ni akorwo na security ingi ona men in black akita security koguo security thirikari ata reke tuagio joke kiria giukiria kene koguo horo wa security kuno ko gikigwa ati tondu thigari akiri ona cio igiri undu all the 8 aspirant nibo ni sawa President Uhuru Kenyatta is a candidate Odakire watho ugete ati no makoko na thigari no kwetwageria kuria riu ri mbiri to thigari gire no jiganu tondu riri ka mundu utaraiyete mugunda wene ri aretigira ki tiga mundu renda kuthahia maundu ma muingi na kuharagania bururi reke tuge atiriri mundu gwitwo Raila ndareka campaign na kiu ni kio kiuria ithuothe twagire kwiyuria game plan yake ni iriku na turore kiria mutaroneka mukiuria ni twiyuritie tondu wa mbere ri gwika campaign ri tukumenya fio ndego participate either I withdraw formally kana age kuneana agent yake tondu ithu Jubilee tukuneana agents 40,880 na deadline ya Friday riu twaneana ri oko wende kuneana ri obviously ndara participate tondu no kumurugamira githurano giki undu wa keri ni a make sure ati riu ati gutina thuranwo county cigana ona tondu age control kundu guothe na ithu tukire na mubango ucio undu wa gatatu ni gutuika ati we mwene athiere atuike toni ndona game plan yake hano ureke jugo ria ndirameona athie mabũrũri macio athie kiururaga na utuika Dennis Onyango ragira athie thikũ ithatũ na nĩnjũĩ nĩ maheni tũkiona ene we ndoi ndage no gũcoka kana egũcoka na acoke rĩu athie na kũu atĩ rĩu nĩ protest rĩu nĩ ciretwo thikũ ithatũ aige nĩ thikũ ithano wiki ngĩ bado nĩ protest and I can tell you icio nĩ confuse out andũ matingĩtũra ma demonstrateaga ũcio nĩ horo ona demonstration cirekwo itirĩ na momentum ũrĩa weciragia no gikugeini kana ciage na tikode ikosi guo na makia ni maikio thiini athi na ko ujae either igeni athondeka thirikari yake parallel which is reasonable we ndiko toiga atiriri haha ri kwi hinde ithero na hinde ya kahinde meruka we must do what we must do scenario nie ni nyendete ko gukorwo ndi na scenarios na thiini wa maundu mothe scenario ya ati angithie athie bururi muna na auge ni aguthondeka thirikari yake ile kumaanisha ati thiini wa bururi Mike na we na katiba hau thome article 3 of the constitution erauga mundu wothe ugithondeka thirikari na njira etetikiritio ni katiba that is unlawful ko gutire hindi agikorwa ona agithondekera thirikari ku uthome wa article 142 erauga president yura yeho gitiine president Uhuru Muigai wa Kenyatta akanengera na thirikari ku mundu uria wacagurwo na ehitithio ku atire handu ungithio no ngithie kuono thie kuria ungithie uthondeke thirikari yaku kana wiyanirire na nijue jamba ya wera ni gututhomera hau atire hau that is null and void gutire thirikari wena yo hau ona kwita uria ungiita ungicoka uko nito guthita ndu wa meri yorakiaria but the bottom line is thirikari legitimate no makethondekwo kuringana na katiba uria yugite. Number 2 igoti ni ryo reigire githurano gicokerwo ona thini wa constitution na thini wa watho provision na no magethurano gicokerwo within 60 days ri igoti ni ryo reigire rikiheana orders ati githurano giki gicokerwo na within 60 days na ABC icokerithie githurano kiriku kiu kogo ndungithie na ku umeja ya order ya igoti ya utuike ati riu wenu rathie kwitangatha na igoti ria inene thini wa bururi ni ryo mucoke githurano ni na Uhuru Muigai wa Kenyatta president. In fact
to me orero ni president ya kiwaira Raila da expect Kenya president yetekere atigithura no gikaju I expect president ni kurega na arehe maundu mangi niguo kigetari gucanio na ngui na maundu maingi na riu kurwo kia fiu kuo nake onaone na managi mayari ari ona kumaka kuiho uhoro wa security gwire ona ni ndari candidate maura ari candidate ya na we candidate ni andi ndako na muthigari ono mo no mereire but no presidential candidate na thigari igiri more importantly ugithie akoni mucemanio wa campaign ni heaga notification borithi ni cioka iga protect rora mucemanio waku na makrome ku kinya intelligence ku ikira ndungigerwo ni mundu kugo Raila ni secured ezitwa thinoria munene ni ati aroka kuheithia thigari citu tear gas uguo tigo ona yo gikoni mwana waku kana ni brother yaku yandikitwo muthigari arageraga Raila ndungitikira ati we ukoragwo we hau mukinyo tear gas na ti haro yonekire ati ni kuhurwa arahurwo no thire gucogotha na gwika maundu maria matetikiritio no watho na katiba kioria mawatho maria murarehe bunge na nigwenda kuria scenario 2 ndio okay na scenario 2 ni weno na no nyenda nyothe munjire ni gutwikite ati IBC kauga mwana wa mungethaniro ukiuga gutigakorwo na githurano ikauga andu aya ni matuerio no gukorwo hihi arauma ni undu uguo kwiritwo ati DPP andu amarorei na kororo kana he handu mangithitwo ni kwira bururi utigakorwo kwina githurano. In fact ni petition ya fairo wakiri Kinyanjui na kifairo na andikirwo na ni DPP wa fairo petition yo akirwo na mundu wa mbere ni ati ungigiria IBC rute wira wayo iyo twike we ni uragiria in fact you grow elections act which is 13 section 13 ira ugi we ugitwika wewe mundu no athie kugiria mundu wandikitwo ni IBC arute wira wao na ni gutwara maratathi wikithia githurano utarithia kura kana maundu ta macio na mahitia na kanona to kugiria kwa bet kana ukorwo na ni urahuthika uhoro-ini uriku uhoro-ini mutaratara-ini ucio tondu Raila no akorwo ndari haria kiharo akiruta wira uriku akigiria no akorwo ringi no urutire mbeca no waririe no faina no organize mutaratara uriku ucio macio ni mawati mahitia make watho undu ucio ngine ati he uhoro wa contempt of court tondu no igwa ni court order iho handu haha iheanitwo ni igoti na mundu arenda andu IBC matuike contemptuous matuike ni maga gwika uria igoti riekire atia na petition iyo no yathire gutwika atirire mundu uyu ni atuirio niki kiratumeke maundu mariku maundu maya na ni undu very serious ti uhoro wa itheru ndukariganirwo ono ngirora maundu maria areka Raila ni maundu kinya mangitume kore ya ICC tiwega kuhenania tondu na Rome statute na muheshimiwa ni mukwenda murore haha kuga gutigakorwo na githurano na tiko boycott ni kuga we no ukirehire violence gutiri undu ungi na ruria uguo kurekeka he andu marathama ni undu wake no ngirora Rome statute gitumi kimwe gitumotwaro ICC ni gukorwo ni urathamithia andu na njira ya guoya kana na kumahura maundu ni meri kumahura kamathamithia kana kumekira guoya kinya mageka atia magathama kubuga atiriri maundu maya Raila arekira andu mothe ri ni ikwiyeheria mutaratara-ini nikio ndega wiki no rorwo muno tondu no korwo arehera gutigekike maundu atuike ari bururi uriku uyu no investigations no iragithie na mbere tondu ni merio makiugite na ndurani ndikuigwa maundu maingi na unfortunately report ikaheanwo 21 days kuma riria DPP akiheana instructions yo kwa munene wa kiria wa guciane kwi DCI na ni twako tukuhiririe githurano muno kuona activity regigia hau uguri no ikorwo na nitakumwakera makahigukira ki no importantly watho ni urahuthika na mundu ni aratuirio na maundu ma mothe ni makaigirwo metha ino na ngituika na atengera kure fuga kwina petition atangehe mundu utekire ati angane security we no augite gutigakorwo na githurano ungiuga ati gutigakorwo na githurano na tiko boycott icoke ugite ni security agirie weke campaign ni wona netie kumoro tene ndwari na fatana ki na githurano kiu ndo mugani witu ni akinya ari speaker korea Laikipia County Assembly ni ngiru na mbunge wa korea Laikipia West mheshimiwa Patrick Mariro karibu sana asante karibu sana thank you asante that is uri mwawaria twachita kuda rukushia bunge wewe mwawada big five karibu sana ni wakimuri thank you muno kigaidia rori aino thank you muno ni kamake kau ni ngoda kugeithia eroreri
Inoro wa Kimuri bururi na kuya kungi na ndake na gukorwo ndi guku tukiaririria bururi wiha no huana atia no tari atia na tuhana twari nako and thank you for panelists here ngomrisha kwa part tago Charles Munywi ndamwona Isaac Mao ndi mwe thank you muno thank you ejo tukimwe ejo ni watu irorera muno no twiko itara kemwe kuria hi murakire mbuga twamonia mwe na speaker Murija Timoturi nage kama ido maku na todona utawera kinya action aid Kenya ya Kenya ndiri handu horu gukira uria andu mareciria no menya kuragia na heho bururi gukoneka ta bururi urenda guthira acha bururi of course haria bururi wa gwana turathingira kiasi no ndigwiciria ni irima tukuingira he maundu makiri metha-ini magikukorwo makiariririo na ndeto ino yauma kuria gaumire Supreme Court riria bururi wagituikire no nginya tugicoke githurano ringi na ni nguigwa makiaria panelists makiaria uhoro wa the irreducible minimum na ki no matho macio murarehe bunge no he undu mweru uraumira na ngwiciria ni gukorwo kiumira umuthi kana rucio na he handu tuma ndaigua tuma na ajumbe a NASA maugo ndo wa makia na twagikuo ucuririria na njira nene gwatuika riu ona irreducible minimum iya marauga na meme na 12 cienjire ithano cikiongerereka juzi watu da maximum reducible maximum irreducible maximum yethi ciongere o muthenya gukaumira undu riu ririka wiki ta igiri thiru ni Safaricom ndiari ho riu ni rongereirwo kwacoka kurongerwa 12 riu ni nyamu itagwo sheria ici ci bunge so the reality ni ati riu ni maracenjia na nimegucenjia kuigua mutongoria wa NASA auga ithomo kana rucio kana functionary NASA ni ati ona irreducible minimum icio cia kinyanirio cigikinyanirio muthi matigwitikira githurano tandu mare mauga ati irreducible minimum ni ciikara muno cigikariririo riu ingeririo matina ihinda ria gwika campaign koguo the debate na ni undu wa makia muno in fact miario ni a shift kuma githurano kia 26 marauga riu miario ira gigukorwo ikigirwo metha-ini ni bururi uyu ugakorwo mutarehe 27 kuona riu matiariririo uhoro wa kithurano ya 26 marauga kiugo tutireka no twenda twarie gugathie atia after 26 taro tiako githurano na ndeto na ti ndeto ya muhuhu yo moto gutigo to kana maho thingi wa mucemanio ya handu twathie na ni kuigwa ndakwirorera muno handu mugucira yes watu ikariu tutiraririria uhoro wa githurano tutirathie turaririria riri 26 ya kirari nyate gwathie basically ndeto na ya nusu mukate no me atora hata ritheru riu ni oimetha-ini buri utugane mweri 27 na ni undu utari wagi gutuma kiithuothe na ndikane gutu to ni juwale dino reference group ya wote kakati wathori ukieheria shinane gamfi cia kana wa NASA kana wa Jubilee kago kwa kore watho hana ni gwa kugithura na mweri 26 of October ni muthenya wekirwo 26 of October ri yekirirwo ni Supreme Court in the sense that ne IEBC within 60 days ukona githurano koguo 26 within the 60 days katiba ondo na samarauga ina irima katiba ndiri na nyamu itagwo lakuna ndiri na irima guti hede a Kenya maghetukia katiba maugire ni gwako na irima kana ni gwako na vacancy thini wa giti kia president kana deputy president ona second na David ajumbe a NASA makiuga ira agaio ati 27 gutigakorwo na president na tugakorwo na deputy president ugo marauga no ni kuligana no yathomete katiba na ndari hoye kiandiko hatire irima rita gutire irima tari 26 kwa gukorwo na elections 26 president Uhuru Kenyatta ni oikarire giti nginya riri ya gukakorwo na uchaguzi wanyita ruko gakuga ati deputy ati speaker wa bunge Justice Muturi oikarire giti akigo gukorwo guikarira giti
president agĩkorwo atarĩ ho na deputy president agĩkorwo atarĩ ho deputy president ikarire deputy president agĩkorwo atarĩ ho speaker akorwo atarĩ ho akorwo ikarire but it is not in the circumstances marenda gũtuonereria kwĩna ka momentum ka crisis karenda gũkiriĩtwo kahora nĩkĩo raigua nginya mũtongoria arenda gũthiĩ nja wa bũrũri mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩguo kĩna ki momentum kinene kuma na nja yakureya kuronetio horo wa yes kiria takire ugite ati baba hweni wa we igia guthirukia bũrũri kuguo ne andu magie na guoya na hahu na crisis niguo aje kuga ati by the way gutina president 27 nituikare ile nitugayane this nuzumukate thinge ndiri katiba-ini kuguo ono rĩu ĩno nĩ reality thijuku rĩu nĩ hĩndĩ kũrathi kire mwora na one mawĩkoragwo roho-inĩ tondũ mũthuri ndagũkĩte na maũndũ macio nĩ kwarĩrĩirie ũrĩa makĩhana maugĩte Nderitu maraugire ati kwĩna 1001 ways maũndũ ngiri ĩmwe na ĩmwe marĩa mangĩka gũkorwo gũtarĩ gĩthurano inyuĩ mwĩharĩirie atĩ mwena tyranny of numbers no mũtirĩ na tyranny of brains tũtingiuga ũguo kaĩ tũteciragia meni nĩ kĩnyararano kĩrĩa gĩkoragwo kĩho kũrĩa na tũtingiuga atĩ tũkuona tyranny of minorities atĩ wa gũtuĩkaga atĩ andũ arĩa maratwathania arĩa marĩ anini andũ twacindire gĩthurano kĩa mweri 8 na tũtige kũmaka na hahu ĩthire tondũ end game ya Raila nĩ ĩrĩkũ no nĩ wega siasa-inĩ ũkorwo ũkĩmenya end game ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ end game ya Raila nĩ nuthu mũgate na niĩ ti atĩ nĩ hĩndĩ ndamenya ũguo nĩkĩo ũraigua ngĩmenya ũrĩa abangĩte tondũ mũthuri ũyũ ndanaruta wĩra nake nĩ ndĩmũĩ last year August twaikarire nake akanja ati ni mentor waku wa siasa asa ti mentor wakwa ni Anyang'o no ni ndutite wira nake ko ndi muwi mundu gwĩtwo Raila akanjira ati Uhuru atuĩke running mate yake ndana mwira ũguo haha na rĩu koguo ri akaiga ati game plan ya 2017 that is already done uararongoreria 2022 nego survey maramire rĩu ha nego transition gweke nĩ moe nĩ matingĩona anyway gĩkĩ nĩ kĩheu tondũ machinery ya thirikari na of course no ngĩrora kwari ũhoro wa Jubilee nĩ rathurirwo fair and square tondũ maũndũ marĩa mothe mahenanagia maheni nĩ monanirio Supreme Court marĩ maheni na in fact ndĩraena andũ Nderitu gwĩra andũ angĩ marauta wĩra Supreme Court itekũmagweta matwĩrire atĩ nĩ maonirio kuma kabere ũhũndũ warĩ mũtwe cia o tene ona maratathi makĩbairwo kĩati watuirwo hau finally na nĩkĩo nginya warora kĩrĩa itũmi iria ciaheanirwo nĩ acio magĩthuthurio maituire ũguo itirĩ na hinya ũcio so point nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo game plan ya Raila nĩ coalition government irĩ how do we stop him nwanyita okorwo nĩ egũthiĩ nja wiki ithatũ kana ũrĩa agathiĩ agĩcokaga ndimenya niĩ rĩ tũkũmũgiria atĩa gũkorwo na momentum ĩyo nona tũgwĩka atĩa to make sure atĩ maandamano maya matirĩ na hinya ũrĩa ũcio areterera makorwo menamo tondũ kwaria ma tũngĩrora mũno rĩ tiga gĩthumo kũrathiĩ gũkabunjagwo andũ magĩtinagia mĩberethi ya maĩ ta magĩtinia ũrĩa mũndũ gwĩtwo Chebukati na Mwaũra matikũnyua maĩ rĩ the truth of the matter is andũ aya game plan yao no make sure atĩ gũtirĩ na thirikari ĩrathana wega na njuge atĩrĩrĩ haha Uhuru ndetereire kwendocwo nĩ Raila nĩgetha atuĩke nĩwe president kama mbaya tutige gũtinda tũkĩhuhana haha tondũ rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ arenda kuoya thirikari through the back door through unconstitutional means na njũrie nĩkĩ tondũ we mwene nowe katiba no yugĩte tũcokere gĩthurano ona ũcio ti hinya wa ABC kana ano wa Supreme Court nĩ watho ugĩte ũguo we ena gĩtũmi kĩrĩa gĩa gũtura atĩ tũtingĩthiĩ gĩthurano no ũcio ũngĩtuĩka atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrathana atĩ gũtingĩthiĩ ũrĩa kũhana nona koguo rĩ we must do what we must do na nĩguo gwenda kwĩra rũrĩrĩ na njũkĩre o rĩngĩ we must do what we must do na ũrĩa tũĩ gwĩka is to finish Raila nĩgetha Uhuru ahote gwathana wega na nomination papers na Nderitu aratinda akĩũrio ũhoro wa maratathi macio nomination papers kũratuĩka ciacokirio both cia Raila na cia Uhuru President Uhuru Kenyatta atĩ nomination papers IEBC matianengerirwo watho rauga atĩ nomination paper magĩcokirie gĩkĩ kĩrĩ gĩthurano kĩaondirwo nĩ igoti gĩcokerwo gũtirĩ mũndũ in fact ngĩrora tigana andũ mataranyita hau rĩ gũtirĩ atĩ nomination paper iranindi gũcokio kĩrĩa IEBC ĩrekire nĩ kũhũthĩra yahũthĩrire observation ĩrĩa yarĩho ya 2013 na ngũcia nĩtwarĩtie ũhoro ũcio haha ĩkiuga atĩrĩrĩ na gĩthumo gĩa wa frame ĩte kĩũria kĩu
akiuria in 2013 tira ici kugituika iciro twina guha no atuika githurano gigicokerwo ri tatu gaidi otoguronire Chebukati agithie Supreme Court kuga gaidwo na gucia ntukiaria horo ucio hihi kuoneka mahinda agaidwa kugituika ri tondu form 34 na 34 bishigi ya gutwarana ri egwika atia to ne agiritio ne ruling ya Court of Appeal ria cira wa Maina Kiai Supreme Court no yagira atiriri hindi 2013 githurano gigicokerwo ri iko depend na petition ihana atia petition itari wino rehetwo ni Raila igituika ni yathie thururi githurano giki gigucokerwo ni Raila na Uhuru gutire ati handu rero cokie maratathi wi Raila kana we mundu uri kana we Uhuru igoti ni rauga andu ne magika atia na nikiro ni IBC na dietereire yahuthirire observation yo igikira ballot ni andu igana ikiagwikira nana aria marugamite githurano tondu yarumirire mutaratara uria wariho au court na Professor Wainaina maigira Supreme Court matiakaranirie na githurano oni maigira nekiaga au court igotini macira wake ndoratu tutira discuss merit ya ciro cio kana demerit ko ndigwe cia andu tungiona thina no agituika no ari na cira igotini era cira igotini high court na determination ndeko igititamino tuike ne gwikirwo ri ne gwikirwo wa gatatu ugituka ne wikirwo appeal ugituka ne agituka iboke muletwa dakwira ndura kura agituka igotini wako igotini ndore ko determination na igoti na kira kia tumiria thi igotini ayugire atirire na nikyo andu ari angi matathire appeal matagithie tondu weigaga ari appeal ni no na agacoka kagi atirire giki ni githurano kiero kia andu aria mari hwanana in fact mathiaga fatha makagoro uguo murauga ati kiagwo ni kuhingurwo giothe mundu othe urenda kuhingurwo gameke atia arugameru tondu ati ni githurano kingi kieru no iki ni githurano kiaheanirwo orders na njira ria gucokerwo anyway more importantly hiyo ti issue na gikorwo ni issue ri ni magakimirehe twa githurana magicokie petition tondu gireti weka atia ko petition oguo arauga mheshimiwa akiuga na mheshimiwa uyu ungi ni ati no tumanage na manage ni megokorwo me maingi muno moving forward tondu mundu tarenda undu aretha goka undu no igwa riu level ria andu makinya kuga riu ati ona mungiheo giki mutingitikira no ni Kalonzo akiga muthenya ungiru na icio no tutigane nacio eheri mawatho maya no manage baya murari horo wa muri enda kuraria no mo manage maria mahithitwo igotini na mukauga ati ni mumbekeirwo kiho no wacha moro ngira ha 70+1 etuko moro enego oigira 70+ ne kwatororete no mwachokira gutako na distraction this cio there ni kwatororete ko ne kione kidai na kire to ni distraction cianda cianda no maiguria tiriri andu acio mako na kura mundu aikirio kura auga togeyo ni gukoto tanyeheire mo yundu ohoro uria wekirwo turani ha tiriri wana gitumikira kimwe yatumire githurano ikiro gituike ni gia kanjo ni ati Chebukati da verify maratathi da verify results na Chebukati no igura kiuga ni ohetwo moko tondu ruling ya Court of Appeal yaugite we ndari ndwagwo no kana results iriku uria ciatangathwo kuria we wira wake na gweterera na tondu nyamu ciatalwo thiini wa constituency kuringana na maratathi maria maima polling station ma form 34 iri we receive maya ma constituency na ni raiguire ni maraugire kinya Chiloba na raugire gutire form 34B cia constituency itari ho na itari jaine uguo ni maraugire icio form 291 irore wa Supreme Court kuma registrar wa maya nikana exactly wale wa maheni form maraigire gutire form 1 form 34B iria ciego no kuhoro ikihuthika nugo tuthondeke form 34C iria chairman yahuthagira gutangatha result gutire ona imwe tari ho 291 kinya cia diaspora na andu acia ngejera na ku ciothe ciari ho na ciari sign ciothe koguo issue na yakurehe ningi form 34 iria polling station yati ni agirwo ni kumerumirira ri ona nikio rathire igotini kuga atiriri riu igikorwo hena difference na ndijohetwo moko ni ruling iria Court of Appeal ri murenda ajike atia nayo na nyumo igire results cia constituency ni final okay see ira against the IBC commissioners ile ratwaritwo kwa justice motivo ni atuka district atiriri mheshimiwa Patrick Mario agirie kuria majani ukiga na nyomo kuria Laikipia West seka utukotu tukirumira na maiko ukirora Iraq na bare kore tu gatagati ka Kurd no kigana referendum makana na 2% makiyeheria ukirora Ngereza idina Brexit role taknyare dire kwega ukane tukora ku introduce another scenario kwa gukoro matire no horo na githurano ni mukarugame burayo amonenda no ithuĩ turenda njĩra ya self determination
nä muonania nä nyå mwena å ingä gå tingä hoteka gå tå ra mwathanaga na ithuä rä u reke tå gere njä ra self determination yaya gå korwo ä rä option ä ngä ndå ithuä nä kä må rä ithuä å cio nä å ndå tondå ngä rora ona South Sudan makä gaya rä yonekaga tarä o itherå mararå ire makä ria ma mĩaka 20 nä ngwä ciria utongoria no tongoria wa mundu gwitwo Raila Odinga wa NASA ni ngwihoka ati utongoria wake na ni urakorwo twina ciuria nyingi ni utongoria wendete bururi tondu niguo turagaugaga tondu kuringana na uria turorete kuma kuria Supreme Court uria mathiete ni maramenyaga condition ici maciikira citire hoteka anyita condition ya mbere no ngirora ri maugire ati Shiroba na timu yake no ngia maigatwo weta we uria tiriri mamenyire ati Shiroba na timu yake andu mugwanja nio mahitirie thiini wa kiria thiini wa githurano uti investigation yekirwo as a matter of fact NASA mandikire marwa makiandikira mundu wetagwo DPP Director of Public Prosecution makiuga investigate uyu uthuthurie ona no egakuria makiuga ati no meciririe no na mathuthurie macio matarikite ri uthuthurie ucio tarikite ri makirugangirwa makiuga aca matiguthuthuria ni mainuke no yuria atiriri kaime no thuthurio riku mamenyire ati hari commission ina aruti a wira makiria ma 700 buru wothe gwokirio ni magiciria ni andu ya mugwanja last time riria Raila arugamire akiuga ati Isaac Hassan aingatwo ri ona ndathire akiuga James Oswago no hari CEO athire akiuga chairman Isaac Hassan manyita no ritari ni aracenjenirie arauga Chef Gati chairman ndaina thina riu ni CEO yani wo ikara ugishifta kogu tondu maramenya condition iyo ndiri hoteka riria ugire ati ndukwenda Safaricom ri ni rauga on one side urauga ati kiria kura cigaikio riera-ini ni transmission electronic transmission no hau ri ukauga ndukwenda Safaricom tajira ni network iriku organization network iriku nene gukira Safaricom guku weherie Safaricom ri ni uwithi electronic transmission iri urenda nyamu ici ni ngerwa marekiraga na maka make sure megwikira ngerwa nene wabona to ngiruga ri magekira ingi nikyo igwa riu ngerwa eno ya kuga ati riu ona mwaru wa ngerwa ciothe turejire hinda rire ritigaru nini muno nyamu no ya cessation Raila ndari ari uhoro wayo no mundu gwitwo Dei uyu niwe advisor munene wa Raila Odinga ni ndamakire muno kuigua rugamite akauga ati bururi uyu wiganie maita meri ona Raila ri ta mutongoria ri we advisor wakwa uge undu toci na ndiretikaniria ri nguruga muthenya ungi njuge tiguo kureka ate tiguo kwagirire no nuonire ni gukirakirire it is something they have put no menya he undu NASA marenda kuonania henya mwitagwo victimhood mentality kuonania aya andu aingi ni gutuhinyiria matunyihinyiriria matunyihinyiririe ngombo cio niguo maundu maria mekuruta na mekuga monanie ta mari makurespond kuhinyiririo ku ina ni kuhinyiririo kwa meciria na gutua na magatua overtime ungirora nginya taro matura maguga tyranny of numbers ati Jubilee ni waige bunge ri ni ithu twagituire gwitua na ici kai gutari democracy guku na segithie bururi Jubilee githi bururi ikiuga maheo kura Jubilee Kenya aya 19 million makiuga mekwenda abunge ingia Jubilee macio makire mahitia maitu no anyita na nikyo turamera moke bunge na tutiguthira tyranny mecimo maureha tiati ni tyranny of numbers igukorwo of course finally no nginya voting iko no turoria NASA ona inyuka ibunge agoni sheria ici ri kuratwika atiriri ni mwena hoti mwena icoka bunge both Senate and National Assembly na tena matina thina nogu na makauga na gitu muheria magotini no bo ona before mathi magotini sando na magoti mathi tugugithire before hindi yo ri kai matangire he proposal ya gucenjia sheria ici ugitwikaga yacindeirwo bunge
rũrĩa mekaga ko mwe no hotire ino abunge na maũndũ marĩa mothe mũngĩenda no na wore makamuheria magoti-inĩ hihi nĩ drama is a drama kana drama nĩ drama ũrĩa mheshimiwa Mwaura matiũkaga bunge mokaga agathi harĩa mũrango-inĩ akaihũria ibuku uma kuo mũndũ kona mũndũ mheshimiwa ta John Mbadi chairman wa ODM agoka akaihũria ibuku akauma akoya kerenyu nĩ ũrĩa mũndũ wothe wa NASA wa ũrehete proposal ũrĩa sheria ĩno ĩngĩcenjio kana ĩngĩamendwo kana ĩngĩongererwo kana ĩngĩrutarutwo nĩguo mahote kũrespond tũkĩrega suspect ciarĩ nĩ ciabatarĩte kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ national kana nĩ ũndũ wa kũhinga mahoro marĩa monekire thĩinĩ wa Supreme Court nĩ yarutire ndeto ici wanyita na Supreme Court in fact baadhi makauga atĩrĩrĩ atĩ Jubilee nĩ ĩrenda gũcenjia sheria hakuhĩ mũno na gĩthurano no nĩ ngwenda kũmaririkania before mweri wa kanana mweri 8 rĩ NASA yarĩ na macira makĩria ma 20 in fact twa makaga mũno tondũ ũrarĩ cira after cira na tũkuhĩire gĩthurano macira macio rĩ maugaga marenda gĩthurano gĩkorwo gĩkĩega kũringana na ruling iria igũikwo nĩ igoti even these laws njĩra ĩrĩa ĩroretwo na tũrorete ta Jubilee nĩ kũ make sure marima marĩa monirwo thĩinĩ wa Supreme Court tondũ one nĩ maugire kwĩ fomu itasainirwo wanyita fomu ici citasainirwo na nĩ mamenyaga in fact nĩ ndamakire mũno wakiri Orengo augĩte makagĩe rũcinĩ makauga kwĩna fomu itasainĩtwo by the 8 nĩ marutire fomu icio wenda icio ngĩnengerwo fomu 40 ũkwenda ngiriko ta 7 kana 10 gũcithoma nowe in record 2 hours nĩyo fomu ya Nyali ndiahũrĩtwo kĩrore fomu ya Kilifi ndiahũrĩtwo kĩrore nĩ ta kaũndũ moĩ na rĩu sheria ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũruti wa wĩra wa IEBC no acokie bũrũri square zero nĩ kwaga kũhũra mũhũri fomu rĩ tũtigĩkĩre sheria atĩ we wa IEBC wa kũhũra mũhũri nĩguo acokie bũrũri square zero tũkuha mĩaka 5 na gũtirĩ fine maike meha harĩ hau what is the problem Mike kwĩciria timing ya amendment rĩ tũririkane ũndũ ũmwe Kenyanga nĩ yakana thĩinĩ wa thĩ kũrũgamĩrĩrio gĩthurano kĩa president ici nĩcio ciĩragwo ici ti circumstances iria cia kawaida atĩ ngiuga atĩrĩ inyuĩ mũhũthĩre atĩ maũndũ marĩa manoneka mabũrũri marĩa mangĩ ino rĩu nĩ a totally different jurisprudence wona ũtirĩ kuonekana ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ũngĩrora gĩtũmi kĩrĩa kĩrarũgamirio rĩo na mũririkane ndiũkaga nĩ tũrariganĩrwo tukiuga ũhoro wa timing igoti rĩu no rĩo rĩaugire atĩrĩrĩ mũngĩgeka gĩthurano ũrĩa mũrekire kugĩe na mahĩtio marĩa maragĩire ũkarurwo na njĩra ĩrĩkũ ĩno rĩu mwagĩikara nĩona mũndũ ndareka campaign niki gikugiria thia nyite presiding officer no menye presiding officer ndikagwo na hau hanyu gicagi ni mundu wa ku mwalimu wana kuguwi aginyita ali mutu endithate ri mage gutuika ni masaina form icio me presiding officers ri niki gikagiria ningi Supreme Court Orengo guest form ti saine kana mahuthiire itagirire gucoka ningi tutuike no twacoka githurano-ini mahitia magukava area ironekire na ni area ya kawaida ni undu munini tugi atiri form na gikorwo de ina thina ri tondu hau no turorete na potutina go explicitly ne thino amendment ri tutikirore kura na cigireho ruwa iko ni twame na road down toiga mundu ndasainire ri na ni arethwo na ni munyite kana ni atworo kiria ri kiuria kira giguka next ni atiri korwo ni asainire results ici gi affect ate githurano giki kana korwo na neho tugucoka horo ati wa ile fene gutariria kura tondu petition no ndire ndagitikira gwitia recount ya kura kana gutarwo gwa kura to ne mugi ne aramenya cia tarwo ri iguko uri hana atia neyo information ile ya berere informagio na form ya ruta information ku form de yandika goro ugu manage kuma na kuiguru yandika kuma na kura iria cia tarwo hau thini wa polling station cigacoka icio ona gutiri kura ikorwo kure thini wa constituency level haria returning officer kugo information yumire handu hariku haria polling station tugicoka atia kuhuthira mutaratara uria wi handu hau na niguo tukorwo tukirora kana wajiku sovereignty yake na andu marore na muheshimiwa hana uri ungi haha wira wa commission wa mbere commission yothe iria ciiko independent commission ni ku protect sovereignty ya andu kana kurangira uhinyo ucio wa muingi na ikorwo hinya wa muingi ni kure wa biro wa hura hari ari na we hitha na wa miki ithanduku-ini ndona mitiga nja ati ugaikirio ri wa miki haria thiini wa coka wa ino athie wira ungi kana athie kuria uthia kujivinjari ri kungituika ati he undu ungi wahuthika hau niguo twirwo ati tweterere twike githurano giki ningi to ikungituika ningi no ro uguo ningi cocere thutha thiku 60
ningi gugiora uguo tondu mutiracenjia watho atu electoral period ningi uterera gutwike ningi thiko 60 norani ndio ku influence andu maigana ona meke manage maikie tuindo na uku rungu korage turio haria turi no mark time tureka haria turi na ni igoti riugire omenya iyo ndi disamine igoti riuga mweko tugacoka handu hariko kuguo timing to me is not bad uduria very sensitive mic no makatwarie in the wisdom ya dora mathondekire IBC Act mahetwo rutha runene mekerire chairman tari ngai makiuga we akoragwo na qualification ya gutuika judge of the Supreme Court no commissioners ya giothe ri ukorwo na degree tu ikugikorwo scenario ati commissioners ya gutio gituika chairman number 1 number 2 ona watho ucio nduraheana provision ati vice chairman ya gikorwo ari hori na no gutuika automatic returning officer wa presidential elections ri chairman ya gikorwo atari hotungika atia gutire provision yo thini wa watho ugo ni kwerekirwo ninguo tuge atiriri ungikorwo ndari hori uyu uri qualification ni cianyihio kinya cia chairman kuo na vice chairman no atuike ki no akorwo akifit that those shoes na ni rege thurano na ukorwo ku explicit ati ona makorwo matari ho tore tuonaga ina wa wisdom to draft constitution president no age gukorwo ho deputy no age gukorwo ho na ndo cio mangiaga gukorwo mehori hena provision yo ria buru yugithie na mbere chairman wa IBC ni kiarekirwo ati nowe wika gutire recourse yake watho ingituma tukona mundu ungi uratangatha githurano tugamira hau na nigena muno ni uria ukorwo uthikiririe na ukiuria ni atiriri ni maugite o na o turia mheshimiwa atwira otumuhuhu ici tindeto cia nginyanĩrio ni maugite gutigakorwo githurano mweri 26 mwana wa mung'ethanĩro na ni Jubilee mukauga kwina guo ni atio moi no maramukira defector a defectors nega reke andu mothe tondu ariri mheshimiwa agikorwo andu ni marongoreirie na manatitherũ ati gutigakorwo na githurano inyu mwihariirie ati gukorwo kwina githurano ngoni atiriri Michael gucokeria kiugo kiu kae twagire uko tuikarite handu twithikeirie uguo ni undu Raila uria araiga niguo kurekika mukioneka right now momentum we na idwe by the way momentum ndire na andu aya na momentum itu ni tondu wa watho uria utwaritwo bunge uria tuko tugicira wiki ino na itana riganiro njire a Kenya wiki ino ni very critical na tondu muhonoki njuge andu mahoe tondu bara ici turahura nacio ti ciaro uguo na maundu meho spiritual makiroho meho maronekana koguo aria marahoya mahoe na nituhoyaga na twihinge ni undu wa bururi witu njokerere haguo raiga ati ithwe ni turona andu aria ni gwaritie kamwira Patrick okite na twina Charles haha ni tutanyite maundu maria turona andu aya marenda gwika tondu riu ri tungia kwihariria githurano tondu Raila ni aiga ati utigakona githurano ri tuko tuhana atia Michael toko tuhana atia ithwe reke tuthii na mbere na campaign na ikundi citiganite ireka campaign reke tuthii na mbere na ku receive defectors ona in fact to receive defectors yothe Raila korwe weekend that is the better for us tondu no mwakagija tuonie bururi theo the atiriri no we na support yake ya bururi koguo ria munene areka ni undu mwega muno kuonania ati we ena support ya bururi wothe tondu agikoni twega twina numbers ire na ndirona ni kuria sire then of course then we are lying to the people undu ungi tugitwika ni twaje kunyitanira na Raila ati tukatuka ni twagaga yari tuwe atia tondu Raila yari withdraw formally areka oguo kwena maundu ndirona aratu confuse haha turumirire Chiroba na tokorwo na niwe gakwari oguo tondu siasa-ini methiri twemwe nao achebukati mwendo akora maundu wega tondu riri mundu atuhenie ndari Supreme Court muri aratana Chiroba agicoka agithie kuria kuge ni Chiroba ndiramwereria tondu ndimwe mwana ke munini kuma mwaka wa 2009 akiruta wira UNDP nitwateithanagia mawira maria ndaruta hindi iyo ko ni ndinjude mundu wina uigerereku wake tondu ndimuwe wega muno ndirito na ndikenda kuona ati mundu ati onawe guku ogokirerwo ati andu moke makirugana guku kwa inoro makiwaga weherio hatai na gitumi that I cannot support ndiuri wira witu ni kurigana turumirire uria gatiba na uria watho ugite na ungirora amendments icio inya kwaria ma ona we wa mung'ethaniro kana we wa thirikari amendments icio ni ciagiriire tondu wa mbere
nera heana mutaratara wa no ngirugama githurano unaona nera heana mutaratara wa tiriri no ungituika agiwa ithenya ria kwanira githurano akorwo chairman na vice chairman matireho na ucio ndio wa kawaida kamithairia ciothe ona itete cia tumia kana kiama uguo ndio guthiaga kwina chairman vice na aria ungi githurwo ko ciundu ati utari wa kawaida nera heana mutaratara wa kugate wa usaini document ire wikio thiini miaka 5 tondu hau niho matwihithiire unaona koguo ri tigani uria na gutire hindi kungituika ati kwina mutatara ihinda riega ria guthondeka mawatho in fact katiba iria njega cithondekagwo hindi ya bara